Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria mũrathi Danieli 2 kamweri ka 31 nginya ka 45. We muthamaki niwonire muhianano munene muno urungie mbere yaku, wahenahenagia na wakumakania ukirorerwo. Na riri mutwe wa muhianano ucio wathondeketwo na thahabu theru muno. Githuri na njara ciaguo ciathondeketwo na fedha. Nda na ciero ciaguo ciathondeketwo na gicango. Mithirimo yari ya cuma, namo makinya maguo mathondeketwo na cuma itukanitio na ndoro. Na riria weroreire muhianano ucio, niwonire ihiga rienyuka ritahutitio ni mundu, rikihura makinya maria mathondeketwo na cuma na ndoro na rikimoinanga. Ihindo riu cuma, ndoro, gicango, fedha na thahabu ikimondorwo igituika o ta mungu wa kihuriro-ini kia irio hindi ya riua. Na ruruhuho rugiuka ruguciumbura na gutiri giacio giatigarire gia kuonwo. Narĩo ihiga riria riahurire muhianano ucio rikineneha rigituika kirima kinene muno gikĩiyũra thĩ yothe. Kiu-ri nikĩo kiroto kiria warotire. Na riu muthamaki reke ngũtarĩrie uria utauri wakio utariĩ. Atiriri, we muthamaki niwe muthamaki wa thamaki yothe. Ngai wa iguru niagutuĩte muthamaki na agakuhe ũhoti na hinya na agagũtũgĩria muno. Niakuhete wathani iguru ria andu kuria guothe matũraga na iguru ria nyamu na nyoni ciothe. We niwogerekanĩtio na mutwe wa thahabu. Thutha waku ni gugoka uthamaki ungi utari na hinya ta waku, na thutha wocio guke ungi wa gatatu wa gicango uria ugatha thĩ yothe. Na ni gugoka ungi wa kana uri na hinya o ta cuma iria ihehenjaga na ikoinanga indo ciothe. Na riri o ta uria cuma ihehenjaga indo iria ingi ciothe, ni ukahehenja na unine mothamaki maria mangi mothe mari mbere yaguo. Na ta uria wonire ati maguru mari ma cuma na ndoro itukanitio ri, uthamaki ucio ugakorwo ugayukanite. Ni ugakorwo uri na hinya ta wa cuma hanini, ni gukorwo cuma yari ndukanu na ndoro. Ta uria wonire makinya mari ma cuma na ndoro, noguo ugakorwo kumwe uri na hinya na kuria kungi utari na hinya. Na ta uria wonire cuma itukanitio na ndoro ri, no taguo athani a uthamaki ucio makageria kugia na urumwe na ndurire ingi na undu wa kuhikania nacio, no matikahota gutuika kindu kimwe. O ta uria cuma na ndoro itanginyitana ituike kindu kimwe. Matuko-ini ma athamaki acio, Ngai wa iguru ni akahanda uthamaki utagacoka kuharagana ri ona kana ri. Uthamaki ucio ndukanyitwo ni rurire rungi, na ni ukahehenja mothamaki macio mangi mothe umanine. Naguo ni ukarugama tene na tene, o ta uria wonire ihiga riria riatuikire ritahutitio ni mundu, rikimemenda cuma, gicango, ndoro, fedha ona thahabu. Na riri Ngai uria munene niwe wa kumenyithia we muthamaki maundu maria magatuika thutha-ini. Kiu nikio kiroto kiria warotire, na utauri wakio ni wa ma na wa kwihokeka. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma ibuku ria Danieli 3 na ricokia tugucokia tau. Gocai Mwathani na mumũtũgagirie hindi ciothe. Gocai Mwathani na mumũtũgagirie hindi ciothe. Indo ciothe iria Ngai ombire nĩ ikumie rĩtwa rĩake, nĩ imũgocage na imũtũgagĩrie hĩndĩ ciothe.
araika othe a Ngai rahai Mwathani mugocagei na mumutũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Icokia, gocai Mwathani na mumutũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Igũrũ rĩrĩ ta nĩrĩkumie Mwathani, maĩ maya ma igũrũ ta nĩmakumie Mwathani. Mugocagei na mumutũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Mahinya mothe ma Mwathani ta nĩmaũrahe. Mugocagei na mumutũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Icokia, gocai Mwathani na mumutũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ikaragai mwehandĩte mũroretie mĩtwe yanyu na igũrũ, nĩamu ũhonokanio wanyu nĩũkuhĩrĩirie. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 21:5-11. Rĩrĩa andũ amwe maragia ũhoro wa hekarũ, makiugaga ũrĩa yonekaga ĩthaka nĩ ũrĩa yagemetio na mahiga ma goro na iheo iria andũ marutĩire Ngai, Yesu akiuga atĩrĩ, nĩmũkuona mĩako ĩno yothe. Hĩndĩ nĩĩgakinya rĩrĩa haha hatagatigwo ihiga igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ, mothe nĩmakamomorwo. Nao makĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, maũndũ macio magekĩka rĩ? Ningĩ kĩmenyithia gĩa kuonania atĩ me hakuhĩ gwĩkĩka gĩgakorwo kĩrĩ kĩrĩkũ? Nake Yesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanahĩtithio. Nĩ ũndũ andũ aingĩ nĩmagoka makiugaga atĩ mararia handũ-inĩ hakwa, makoiga atĩrĩ, nĩ niĩ Kristo, na ihinda nĩ ikinyu. Mũtikanamarũmĩrĩre. Mũtikanetigĩre rĩrĩa mũkaigua ũhoro wa mbaara na ngũĩ, nĩ ũndũ maũndũ macio no mũhaka makamba kũhinga, no ũguo ti kuuga atĩ ithirĩro rĩ hakuhĩ. Agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩ, mabũrũri nĩmagokanĩrĩra na mothamaki mokanĩrĩre. Kũndũ kũingĩ nĩgũkagĩa na ithingithia nene, ng'aragu, matũhũhũ kũndũ guothe, na nĩgũgakorwo na maũndũ ma kũmakania na ma kũgegania kuma igũrũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Indo ciothe iria ciĩ gũkũ thĩ nĩigathira, no ũthamaki wa Ngai noguo ũtagathira. No ona ingĩthira kana kũgĩe mbaara na itua nda nene, tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Twagĩrĩirwo nĩ kwĩhoka Mwathani atĩ nĩarĩtũrũmbũyagia, agatũgitĩra na agatũhonokia, tondũ atũmbire tũgatũrania nake tene na tene ũthamaki-inĩ wake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu